Ngatho cia mwanya muno makiria gukunikwa Wega TV gitugi kia ruriri ni twacokereria twiko twikingira thiini wa ithaa ritu ria keri na ha twiko tukinyita ageni aitu muno makiria kuma honge ciothe ukorwo twikimurika maundu matiganite megemainie na bururi witu wa Kenya na muthe wa umuthi tuko tukimurika uhoro wegemainie na dawa cia kulevya thiini wa Mount Kenya na muno makiria njohi cia ibango na riu ni ukite nginya uhoro wegemainie na bangi na maundu maria mangi mekuo kubel na indo iria ingi ciothe cikiri kuo na riu gwituika ati njohi no irathii na mbere kuhinyiriria muikari wa Mount Kenya mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Rigathi akoretwo ari muharini wa mbere ukorwo agitengerania na ukorwo agithara mwana wa kahi hihi mwana wa kairetu no rakorwo agitengerania nake na ukorwo akimuthara tondu kuratuika ati bangi irakorwo ikigucio na njira nene muno makiria ni mwana wa kairetu tuko tukamurika maundu macio mothe twina jamba itu kuma kuria kundu gwitagwo Rari thiini wa county ya Kiambu niwe president na murugamiri muno makiria thiini wa thukuru ciothe cia university undu na college mwena ucio wa Rari na ritwa riake etagwo Ikua Ian no tuko tukirana nake tuko tukimurika direction na kiuri kirana muno makiria tuko tukirania hihi nturarwa barere yagirire nturafuata andu aria magirire thiini wa bare no ya kukia dawa cia kulevya ko ina kiuri yothe kana ndumiriri abaitu ni gifugo mugwaje mukenda mugwaje ithatu mugwaje kuri wa Facebook Wega TV KE mutambo itu wa Twitter Wega TV page ya muruno wako pia mwabare wa mera p.o original na page yako ni Kamau Githinji Wega TV tuthii na mbere uko tukirunga na ukorwo tukihukia dawa cia kulevya ko ina undu wothe ungiteithia mu Kenya muno makiria wa mwena wa ngema ukorwo kieherania na dawa cia kulevya no uthii na mbere uko gitutumira nigetha tuthii na mbere na uko tukigana na andu aria angi maraiko magitwirura asanteni na karibu thiini wa Dereti muthenya wa umuthi. How are you sir? Asante sana. Karibu sana. Ni wega muno. Thayo. Defio no gawe. Na ndiye na uru. Karibu sana. Ngwenda ugeithie murori wa Wega TV. Urorete kamera ya namba 2 na gwicoke witamburukie. Thank you muno. Kama wagithinji ni wa ukinyita muthenya wa umuthi na nyabengeithie muthikire mwiroreri wakwa na muthikiriria witu ari haria hothe ari bururi wa Kenya na ndimunyite ugeni thiini wa tafari no yari kiuma ngoine tote kurunga maria marathie na mbere bururi na tote kurunga uhoro wa kukia dawa cia kulevya thiini wa gitaru kia Mount Kenya region hamari twajitagwo Ikua kuma kuria Rari-ini Kiambu county itura ritagwo Magina Kijabi na ni njoi to kirunga maundu maria maragithie na mbere kuringana na maundu ma utumiri wa dawa cia kulevya niguo asante ne muno makiria ndikana ungiatwira ni muri na meri na njamba kuria gwitu na Ikuru Odo bitoko ya mwere ele to kofia takaura ni ari mewani ara mwana na ni murata ko muno ko igwa mwere na ni my mentor niguo asante sana rero muno makire twacokia ngatho cia mwanya muno makire ni gitikira guka kwarĩrĩria na ithuĩ muthenya wa umuthi na hihi tukiambĩrĩria gĩtũmi gĩa gwetha muno makiria ni campaign iria koretwo kiambĩrĩria kuria mwena wa Rari ngwiciria kiumia kihituku na ona kiumia kiroka no ngionete kuria na mibango mukire nayo ni atia mukoretwo mugika gutigirira ati ni muraguthie na mbere ko mugisensitize muingi ni andu ari kuma kunyitite baruta mutongoria wa mbeu njithi na mutongoria wa ciana iria cikire thiini wa university makinya mariko muratacokia na hi munyitarire na njira hana atia reke njuge otogwa igana hena gikundi kona kio gitagwo Rari University and College Student Association ni gikundi kiria kina makiria arutwo 1500 maimite gicigo bunge kia Rari na ni gikundi kiria apart from that no ayuthi arutwo acio na nitukoretwo na campaign ya kweherani na dawa cia kulevya thiini wa gicigo gitu kia Rari tondu for example ngirora gicigo kia Rari na Kiambu county ni mwe gicigo iria thiini wa Mount Kenya twikite kuhinyirio ni dawa cia kulevya na koguo ndi chairman wa association yo etagwo Luxa nitwikarire tukiuria andu marathoma mariki guthoma makaga mawira magaikara ugu makahuthia dawa cia kulevya koguo rucio ritu rugatwika rwa kuhuka na twikare tukiuria ni atia tungika twikare tukiona no tukorirwo na awareness ithu twita youth ithu twita andu akuma to give back to the community we thiete hari ukapokea githomo thiini wa high school ugakona ni madhara kana mauru ma gutumira dawa cia kulevya ugathi ukera mundu uria wi hari gicagi mundu uria aremereirwo ni mathomo mundu uria utuire kuria grassroots tutamenyaga maundu madhara ma dawa cia kulevya koguo tukanyitana twi hamwe tugether resources na tukaji organize awareness works tugathi kuria matura icagi thiini biu tuithikiraga andu wa uthira dawa cia kulevya ni no gukuhanika na to na wira to kuthia dawa cia kulevya
kwena maundu maingi na tondu wa youth ingi ni maregwatia muno ati kwaga mawira nikuo kuratuma meingiranie na huthiri wa ndawa cia kulevya ndimenyaga no wa weriria youth itu ati wewe mu youth ukwaga wira wewe we fure tondu ngwiciria youth thiku ici makwiyona wi mu youth wage wira andu acio ni matwikire kwiyona tari fure na koguo andu ingi makiingirania na huthiri wa ndawa cia kulevya riu koguo ni turageria ithuĩ twita youth akuma rari tugerie ntoba twathondeka rari itu twathondeka rari na acio ingi mathondeke Kiambu acio ingi a Kiambu mathondeke bururi wothe ni wagira koguo twita youth twina itemi ria guteithia youth ari ingi itu tumakure kuma huthiri wa ndawa cia kulevya na tuga wateithia mundu umwe community ngima ni yateithika mundu umwe heri ateithika atiga kuiya nawe noguo wagunĩka wi mundu ucio wa itũra riu niguo na hii muthuri wetu ikuga no twire hii ni ngionete mbica cia atongoria atongoria maramunyita mbaru na njĩra hana atia input ile marakorwo makirehe thiini wa gikundi giki kia youth gikundi giki kia arutwo thukuru hihi ni input ile marakorwo makirehe tondu kaingĩ na kaingĩ kuretwo na atongoria ingi muno makiria mwena wa kirima na muno makiria mbeu njithi no kaigua magiteta na uko makirera maukorwo matiranyitwo mbaru na matiranyitwo guoko ni atongoria no hiwe ni ingi ni ukinyeire aigana no twire aingi ao ni aria maretekera kana amwe ni mararega gukorwo makigua mwito kuma kuri inywe wa mbere reke njuge support ile ithuĩ turenda twita youth not only financial support ni turenda na support ya inywe mwita leaders yenye mukoro ko ni woko yoto nayo muko mwithe front line mukoro mukimobilize andu kutigana ndawa cia kulevya na wa mbere kamwira njithiete horo wa financial support ile Kenya bengathiririe munini wa mutongoria Florida Rigathi Gachagua mari na mutumia yake Pastor Dorcas Gachagua ni makoretwo me mustari-ini wa mbere kuhura na ndawa cia kulevya na koguo makoro ona ithuĩ tugithi haria makona eko munini wa mutongoria Florida areka ri ona ithuĩ tweka tukoneka ni maandika ni undu mwega tureka na tukanyitwo mbaru ni andu aria turakora na apart from that no ni nyamu awareness in kana works ni nyamu ciria ndambia na ni twikoretwo tugetha atongoria maigana ona for example rari ni tukoretwo tugetha mu bunge wa kuria gwitu rari Ngoro wa Kahangara tugakimwe tuteithĩrĩria na banners tuteithĩrĩria na flyers nigetha kana support yo no ko ni maundu tondu andu aya wa makora umere tigana na ndawa cia kulevya marakuri twike atia ni tukakona tuka create link kana tuka create bridge ati ithuĩ twatwira mundu atigane na ndawa cia kulevya ni tukakora mubunge wa rari Ngoro Kahangara tukamwira we mubunge no ni kwina makambuni maria megicigo bunge kia rari tu create connection ati kambuni ici cigicigo bunge kia ine cigo create opportunities ni cigo create mawira kuri mbeũ njĩthĩ na kuri youth aria mekuria rari nigetha matigo huthiri wa ndawa cia kulevya mundu to cia ekirwo ko ni thibitari ya Kijabi rari oyo ekirwo ko ni kiganda kia carbon for dioxide kikuria mwena wa Kabasaidi ekirwo Kagweti ekirwo Kabati makirieti mawira nigetha mundu atiga kuthia ndawa cia kulevya he andu haria guthi kuingira apart from that no tukoretwo twina unyitaniri muno na MCAs othe ya kuma rari MCA wa kuria Kijabi nyuto amwe na kene akoretwo mustari wa mbere gutigirira ati ni ahota gutu support kuhurana na ndawa cia kulevya na kuhurana na kuhukia utumiri wa ndawa cia kulevya igicigo gitu to ni kihinyiririe muno ni horo wa mana hii no twire tukiragia horo atongoria tumite ha atongoria nigetha kiuria gitikariganira atongoria mbere ya maingirite thiini wa iturwa na ne kiuria ngoro giuria muno makire no gutwira kuria mwana wa rarika niguo kuhana uko mina mithako maingi muno makari makao magithondeka tournaments nyingi muno makari makao magithondeka na ikarehe mbeũ njĩthĩ hamwe ikiheria mbeũ njĩthĩ thiini wa horo wa ndawa cia kulevya riu turaria mwaka umwe thutha wa githurano mithako ino iri ukuo kana ni yathirire na hiritane yaku ni kuria atongoria othe thiini wa bũrũri wa Kenya wambere kuria kuma kundu gwiturari reke njuge otogo waigane ati for example 2021 2022 ni kwa na tournaments nyingi for example kiumio ni kwa na tournaments yao cia organizer go Kende Nyambare Kagwe no thiku ici tournament icio ithite cikanyiha tondu andu ore hindi o mahuthagia ni chance ya tondu mo youth ni yo mobilize area ringi na kwa mama kusanya maringi ni makuota kumarehera tournament na mathime area aciaro mere area ingi kuma kona youth ni yo mangiota kumobilize no muno na kwa ni organize ga tournaments muno na kwa hinda ri tournament icio cithite cika reduce kana ukona ni cinyihiririkiire tondu hitaria mahuthagira eta campaign no after maigira haria na mona kiria monaga aingi one mathiete magaturira na magathi kuria bunge-ini for example kone ugo ndakwira awareness walk apart from support ya bia ni turenda ona monekane me hau tondu the moment wona mundu munene kana wona mubunge waku ni oroka ukwira tigana ndawa cia kulevya ni mona ni ukuona ni ageragirwo ku convince tondu ni mane ugukietira solution ingi yako ati na koguo no nyende kuhoya atongoria itu na kuhoya atongoria itu bururi wothe
maundu maria matwirire riria mahoyaga kura oko ne tournament ne maigane mago create rehabilitation centers kuri aria manyiririo ni uhuthiri wa ndawa cia kulevya ndigwicira rehabilitation ni nemo yakitwo thiini wa Kiambu na torari Kiambu county iria ciku ni private sectors na ni nyamu cina goro muno kou ni ingihoya thirikari ya county ya Kiambu kugerera ofisi ya youth and sports kugerera CC Osman matuhote gututhondekera na governor wa Matangi gututhondekera rehabilitation center iria ni ya thirikari nigetha ithu twathia awareness tu haria Kimende kana haria giciego kijafitu na mundu muhinyeri rimwe ya tukamutora rehabilitation ya thirikari ya taririhaga kindu kana ririhaga kindu kinini muno kou ni nguhoya atongoria matuike ma kuhingia maundu maria mairanire megie mbeu njithi niguo ni ro mareke tugira he mbeu njithi togu wako gitaria twambirie kuria thiini wa kindu gitagwo university na college to ni ciurugamirire no tuko tukiuga ringi aria marikirie togu kugwetete hau mbere nio marakorwo makiambiria ndawa cia kulevya no ndarora thiini wa data iria ciekuo arutwo aria me thiini wa thukuru aria me college aria me universities nikuo marakorwo makinyua ndawa na njira nene muno makiria wako makania nginya iritu hihi niki kirakorwo githie na mbere thiini wa college citu thiini wa university citu niki giathire na mbere ati handu ha mundu athie kure uko akirongoria githomo arathie kurongoria ho ndawa cia kulevya amwe nginya ni kwendia na aria angi uko nginya magi supply wa mbere Kenya fe njuge otoguo waiga ndawa cia kulevya tene cioneka ta ciuthagirwo ni anake oko ni njoi tukaiga ni anake oko ni thiga tukaiga ni anake mira ni anake no rita rire otoguo PM aiga ni ati ndawa cia kulevya cingeirwo ni muyuthi o wothe haria na ntodiga age iria ihutitio muno ni from 25 to 35 age youth aya nini na young adults aya mahikaniti nani andu anini muno nio mahinyiririo muno au ti ati ni uhoro wa anake ru turari uhoro wa youth anake na iritu na otoguo waiga ni ati universities na colleges ni imwe cia institution iria cihinyiririo muno na uhuthiri wa ndawa cia kulevya na acio ni andu aria tuonaga ta intellectuals kana andu aria mangiota ku convince society matigae na uhoro ucio no the moment andu aria ture expect nio magutuika makwira community kana kwira aria angi matathiete haria githomo-ini matige na ndawa ici na nio marahuthira ukoneka ni community thiete na mbere na guthira na koguo statistics ira imirire ati 1 out of 2 haria arutwo universities umwe wao ni arahuthira ndawa cia kulevya oko ni nie haha nawe githinji na turia university na college imwe witu wa ni arahuthira ndawa cia kulevya neo ni statistic ire na niguo ngirora mohoro uria kindu kiria kiratuma ayuthi kana students ingi mahote kuthira ndawa cia kulevya me university na colleges undu ambe ni peer pressure mundu atuire kuria arereirwo na njira ya ukristiano akaima primary agathi cukuru na areretwo na njira njega biu no at the moment yakinya university na college gutire PTA gutire kiama gia ciari tondu ni maona uyu ni murutwo kinyete kiwango gia kwirugamira na kujitegemea kana gwituira matua we mwene tona ni mundu wina gibande koguo aria mundu akinya akona na freedom na ena uhuru wa gwika maundu maria mothe areka atakorwo ni mundu na nikio wonaga arutwo aingĩ na mathi university tuge mama kuingira January makaino ko December mahinge matinukaga mekete matinukaga tona mathira makiingira ino huthiri wa ndawa cia kulevya makiriganirwo mathire guthoma kaingi ko university na college lessons is ti compulsory ni wewe wenda guthie koguo mathira makiingira na community ya kuria mathire for example tan de murutwo haria Maseno University oko hegisha iki hau gitagwo Luanda Vihiga County tugathi tukamenyana na Wanyore tukamenyana na Baruya ku tukaingira na fiu guo ati ona mundu wa kirafu ni araje toka we muiritu muthaka wa university agakuhe wira kirafu-ini kiu the moment we ngira ni hau ndugeruta hau orothia ukariganwo ni mathomo ugathi ukadifa mathomo kana ukaruga mathomo ugathi ukaingira na wira na ugakombora ku ukahikaga ku koguo hindi ya graduation yakinya ndirona ingi marakombora gowns magathi maka graduate gicagi materi na cukuru matire mareki mathomo koguo muciri agatuika wa kuheneka na ndari haha thi cukuru ndugathira korao koguo universities na colleges arutwo ingi ni peer pressure undu ucio ngi some of them are depressed aingĩ ao ni mahotete gũkorwo depression tondu nima githinji ni jona no agithire college na university na ni ukionaga andu ingi ni mahotaga gũkorwo na struggles nyingĩ muno oko ni irio gakora security na maundu maingi muno koguo one of those reasons ni depression na bado peer pressure icio ni icio iria maundu maria marahinyiriria muno mbeu njithi na muno students itu gũkorwo makiingira na ndawa cia kulevya na the moment meigire na ndawa cia kulevya nio turetegemea moke mathomithi community ni yathira riu no ithuĩ ni tuhotete gwitenga na tugakorwo na gikundi kiega muno kuria mwena wa Rari niguo na hitukiri horo wa community toguo wako kigweta kuria kundu gwitagwo Maseno kuria kundu njui muno makiria kuria Rwanda gikuru kiharia kundu gwitagwo Museno na thomera hau jirani kundu gwitagwo Masinde niki kiratuma atiriri mundu gwitwa Ian ukore andu acio no manyuaga o ta uria turanyua
no hi njohi ya ti njohi ya thumu ni ukora mundu wa kabira ingi ona tutekorwo ndu ucio na horo igimine no kabira no horo wa mani ukora ndu acio no marakorwo makinyua ni nje wanakorwo kiona budha ya kuria kundu gutagwo Rwanda wathie kuria Museno ni kuri horo wa njohi yao na makirio nayo niki kiratuma andu acio ni maranyua no njohi yao ndirakorwo ikimagereria moritu na mogwati maria turakorwo tukiona thiini wa Mount Kenya. Wa mbere Kenya fe njuge otoya munini wa bũrũri wa mũtongoria bũrũri araigire Gachagua ni ati njohi iria njũru biũ na bangi iria njũru biũ yaitĩrĩirwo Central na to nĩ tũĩkaine Central gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa determinant maũndũ maingĩ ma bũrũri. For example ũkĩrũgama gĩturwa gĩothe rũ support ni Central ni wahota. For example ũngĩrora nĩ ithuĩ twatũmire president twakorwo harĩa arĩ thaici na koguo andũ aya ona nĩ gũkorwo na thũ the moment watherema gĩthĩnji ona mũndũ aikuna wĩ haha wega nĩ ũkũigĩra kaũndũ na hau na kũmenya ũrĩa ũkũgũithia thĩ na koguo na icigo ici bunge icigo ici ingĩ regions ici ingĩ nĩ cirarora Central nĩkĩ Central mahĩndĩ ya Jomo nginya thaa ici Central na andũ a gĩcigo kana andũ a kĩrĩma nĩo mathanaga koguo nĩ maramenya njĩra ĩmwe ya kũhota gũtũhikia nĩ kũhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩkĩo ona njohi ĩrĩa thumu biũ ĩrarehwo gũkũ bangi ĩrarehwo gũkũ nĩronire ũhoro wa bangi ĩrakĩnyitirwo na mũigana wa mbia na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mĩrĩre reke njuge andũ a gũkũ ndũngĩringithania na ũrĩa marĩaga kũrĩa Masinde kana kũrĩa Kakamega kana kũrĩa Gĩthumo mũndũ wa kũrĩa Gĩthumo akĩrokera okorwo nĩ thaa ici rũcinĩ akorokera njũgũ na arokere na cũrũ wa ũgĩmbi no ithuĩ tũgĩũkĩra tũkũrokera turungi na stress igĩrĩ cia mũgate tũgacoka tũgathiĩ harĩa tũkanyua kumi kana njohi ici cia ibango ici cia gũthimwo tũnini nake mũndũ ũrĩa wa kũrĩa after arĩa wega rĩ agũthiĩ handũ wĩra-inĩ acoke aimĩra gĩbarũa acoke athiĩ nyue buza ĩyo nĩ nyamũ ĩthondeketwo na indo natural nĩ nyamũ ĩtarĩ na chemicals na kĩ nĩ njũĩ wanamĩona kana gũkĩmĩigua kũrĩa nĩ nyamũ very natural na ndĩ na side effects nyingĩ mũno na mũndũ ũcio anyua nĩ gũthiĩ harĩa arĩ ngima njega ngima ĩno ya ĩkorwo ya brown ngima irio cina hinya mũno na koguo na Kenya jamu ndĩngĩmũrehera thĩna mũno no ka gũkũ gwitũ Central mũndũ ũcio nĩ anyuire turungi rũcinĩ ranji ndarĩrĩa tonda na thiwĩra atindire mũthenya harĩa rũgĩkarami-inĩ kana kũrĩa kũngĩ ang'ethetie agacoka agaikara kona ciringi twendi agathiĩ akanyua ndarĩ na mbia cia kũrĩa sapa agathiĩ harĩa arĩa mũcere wĩigana mũnini mũno na nĩkĩo ũrona njohi ĩno ĩrahota gũtoria andũ aingĩ mũno ũndũ wa mbere matirarĩa ũndũ wa mbere matirĩ na kĩndũ mũhuko andũ nĩ mathire nyama nĩ ciathirire na koguo ũgakora mũndũ ũcio njohi ĩno nĩ yahota kũrĩa ini rĩake ũgakora ingĩ nĩ marahota nginya gũtahĩka ini mũndũ agakua kana maũndũ mau mangĩ tondũ mĩrĩre matirĩ na njohi iria maranyua nĩ njohi hũthĩre na ĩna indo njũru mũno nĩ njohi ĩgĩitwo na ĩgaitwo na indo imwe njũru mũno ũkĩringithania na njohi ya kũrĩa mwena ũcio wa Western na Nyanza region koguo njohi ĩrĩa thumu mũno nĩ thĩinĩ wa Central region na bangi bado thĩinĩ wa Central region na nĩ kĩeha mũno makĩria tondũ tukĩrĩ na njohi iria tukĩrĩ na ya Gĩkũyũ kũrĩ na irio tũngĩrĩa ciĩna hinya ta ndũma na maũndũ marĩa mangĩ tũkwĩhoka maũndũ macio nĩ megũkorwo makĩmũrĩkwo no hihi no tũranie nĩ tũrahũa mbara ĩrĩa ĩbatiĩ na wagweta ũhoro wa gũkorwo tũgĩita njohi nĩ njohi ĩitĩtwo ta kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Elbaũ nĩ njũĩ andũ a kũrĩa gwitũ nĩ marerorera kũndũ gwĩtagwo Naikuru njohi nĩ ĩraitwo wathiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Njoro njohi nĩ ĩraitwo wathiĩ kũrĩa kwa Nyũrari njohi nĩ ĩraitwo no njohi ĩno thutha wa gũitwo thikũ igĩrĩ na nginya tũkahana ta twacina ibũyũ na indo iria ciĩkĩragwo thutha wa thikũ igĩrĩ rĩngĩ tũgacoka oho rĩngĩ ũgũita njohi ĩngĩ nĩ tũrarũa mbara ĩrĩa yagĩrĩire reke njuge hakorwo mbara ĩrĩa yagĩrĩire tũtirarũa mbara ĩrĩa yagĩrĩire wa mbere reke njuge mbara no ti yakwa ndĩika ti yaku gĩthĩnji wĩika nĩ ya mũciari nĩ ya community na nĩ ya bũrũri wĩ wothe the moment Rigathĩ wa Gachagua ahota kũhũra na mbara ya njohi ndawa cia kũrebia ndangĩhota mbara ĩno ĩika no nginya ahote okorwo nĩ deputy president mahote kũnyitana na regional commissioner manyitane na DCC manyitane na madio na masifu na ma-OCS no the moment Gachagua oka haha anyita mũndũ rwa ndaiguire ende tũkagira roka mũndũ agathi kũmwenderia ndawa cia kũrebia ona atakũmenya nĩ deputy president koguo kona atĩ haro ĩno ya the moment yanjio nĩ mũndũ ũmwe yaga ũnyitanĩri na muone yahuka for example thio tutayuthia kũrera itũngĩhota kũhũrana na mbara tũtakũnyitwo mbaru nĩ community tũtakũnyitwo mbaru nĩ atumia na athuri arĩa mekũrera rika na Kĩmende tũtingĩhota kũrũa mbara ĩno koguo nĩ mbara ĩrĩa ũnyitanĩri wa macibũ na wa thigari na wa atongoria na ithuĩ twĩta community ithuothe tondũ tũraiga atĩrĩrĩ the moment andũ aya mahũthĩra ndawa cia kũrebia no ithuĩ magoka kũgia community ũhoro wa crime rates ya increase na wĩici nĩ ithuĩ tũgũthumbũra twĩta community ũhoro wa low productivity kwa gũciarana na kĩ no ithuĩ tũgũcaba twĩta
community koguo bare no ndira kinya gutuika ni rahuguta kuhurwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire to gutirĩ na ũnyitanĩri wa aciari na thirikari. Aciari nĩ marekereirie ciana ciao, thirikari nĩ ĩrageria gũcinyita. Koguo nĩ itemi rĩa mũciari na community na itũra rĩrĩ rĩothe rĩote kũnyitana hamwe rĩhũre bare. No thirikari iganĩwe kũhũra aciari marekereri gũtingĩhoteteka, aciari mahũra thirikari rekeri gũtingĩhoteteka. Koguo nĩ itemi rĩa kila mũndũ wothe kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Nĩ wega mũno makarega tũranie kĩũria gĩkĩ bwana Ikua, tũranie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ ndaigua hana gĩthũngũ magĩtwo barons, he andũ maretwo conduits, he andũ twĩtaga pedi kana peddlers, na twĩna ũhoro wa mũndũ ũranyua kĩndũ gĩtwo njohi. Ithenya rĩrokĩra kũ, tondũ ndaigua mũndũ gĩtwo deputy president ũguo wakwa agĩtarĩria akiuga nĩ tũrahũrana na bare no tũrahũrana kĩrĩa, na nginya akorwo agĩingĩrĩra macibũ, kũingĩrĩra magavana, kũingĩrĩra ambunge na maũndũ marĩa mangĩ, na magavana taguo, ambunge taguo, macibũ taguo. No hihi nĩ tũrakorwo tũkĩbuata andũ arĩa mabatiĩ, tondũ mũndũ arakorwo akĩnyitwo wĩ mũrebi thutha wa thikũ igĩrĩ wa ũkarekererio rĩngĩ na bail kana kĩrĩa ũgũkorwo mũkĩaria kũrĩa igoti-inĩ ũgacoka njohi-inĩ ĩyo. Pedro nĩ anyitwo, ũkaigua anyitwo, ningĩ rũciũ ningĩ ũkagĩa na ũngĩ gũkorwo ũkĩendia. Hihi nĩ tũrabuata andũ arĩa mabatiĩ thĩinĩ wa bare ĩno. Ndĩroria kĩũria gĩkĩ tondũ ũngĩrora rĩu ta kũrĩa kũndũ ũguo gwĩtwo Ngara to ũguo kũhutĩtie, mũndũ ũrĩa kũratuĩka ũnyitĩtwo tiwe wabatiĩ gũkorwo akĩnyitwo. Nĩ njũĩ nĩ ũhoro wa igoti-inĩ tũgũkorwo tũgĩkindĩra ndereti ĩyo mũno, no Mathe wa Ngara kũrariga kana nĩwe Mathe wa Ngara. Nĩ tũrabuata andũ arĩa mabatiĩ thĩinĩ wa bare ĩno. Reke njuge andũ aya peddlers toguo igana andũ makorwo ti atĩ nĩ andũ achache mũno, kwa andũ acio angĩ nĩ andũ makorwo na connection nyingĩ mũno. For example, ko ne Mathe ũcio wa Ngara, ũgĩo Mathe wa Ngara ndoine na DC, ndoine na DC kana OCS wa icigo bunge ya kana matũra maingĩ different. Tondũ ũndũ ũyũ kĩrĩa ũkoragwo nĩ atĩ nĩ andũ makorwo na connection nene mũno. Apart from that nĩ makorwo marerete, makoretwo na andũ marĩ thutha wao. The moment na nyitwo biacara ndĩkũrũgama to ngĩthĩnji wĩko, biacara no ĩgũthiĩ kwenderea. We ũngĩnyitwo nĩ gũkorwo no ũngĩtũrerete biacara no ĩkwenderea. Na koguo athi harĩa nĩ mathiaga magakana na kĩna tondũ nĩ makĩna connection na mbia mena cio ũthiona nĩ kũrahakanwo. Koguo reke njuge kũhũrana na kana gũkinyĩra andũ arĩa marĩo nĩ Mathe twageri kũmakinyĩra marĩa arĩo, no tũtirĩ tũrahota kũhũrana nao marĩ othe. Na koguo nĩ tũrakorwo tũkĩtarget mũndũ ũmwe, tũkariganĩrwo mũndũ ũmwe nĩ ahunjĩtie injiri kũndũ kũingĩ mũno. Rĩu koguo reke njuge nĩ mbara yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrongorerio aya nene. Mũndũ mũnene anyitwo nĩ aithi kũrĩa tiga kũrekererio na mbero, nĩ eroruta andũ erĩ kana atatũ nĩgetha maũndũ mathi makĩhũthĩte, na aya matatũ moka meroruta ngĩ ũmwe. Koguo nĩgetha tũgĩtigane twakinyĩra mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ, tondũ nĩ makorwo na chain nene mũno. Nĩ kũrĩ wholesaler, nĩ kũrĩ retailer na nĩ kũrĩ ũrĩa ningĩ bado distributor kamũira ũkinyĩrĩte consumer. Na thema mwe tugaga wahota kũnina harĩa igũrũ wanina andũ othe. Koguo reke njuge nĩ mbara yagĩrĩirwo kũrongorerio mũndũ ũrĩa ũrarehe nyamũ ĩyo kũmĩ-import nyamũ mostly nĩ kũ-import or import, mũndũ ũrĩa ahota kũmĩ-distribute, mũndũ ũrĩa bado retailer na wholesaler othe manyitwo nĩgetha matuĩke ma kũhukia mbara ĩno ya njohi cia kũrebia. Koguo tũtige kũrongoreria mũndũ okorwo nĩ Mathe wa Ngara, thikũ ici no ahote gũtwara biacara ĩyo ĩika. Ĩyo nĩ biacara ĩna andũ ta 20, andũ ta 20 tondũ ĩigwĩre na connection kuma kũngi na nyuki ora distribute fagi ĩyo. Koguo nĩ nyamũ wagĩrĩirwo kũrorwo andũ arĩa othe marahota kũ-distribute. To Mathe wa Ngara nyamũ ĩyo ũhucĩkĩte nayo, nĩ agĩrĩirwo kũrorwo andũ arĩa othe mahotete kũnyita itemi ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Reke tũikĩrie hanini, wona twacokereria rĩ tũrũgamĩre haha andũ megwĩtwo barons, na njigua mabũrũri mangĩ magĩtwaga drug lords na maũndũ marĩa mangĩ. Twacokerio twĩre atĩrĩrĩ, andũ aya megwĩtwo drug lords amwe ao tũiguaga matigwetekaga nĩ marĩtwo manene. Andũ aya megũkorwo makiumbũrwo nĩ mũndũ gwĩtwo deputy president Rigathĩ wa Gachagua, nĩ magavana, nĩ inyuĩ atongoria arĩa mũrakorwo mũkĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere, no ũkagweta marĩtwa maya. Nĩ ũkũririkana ũhoro wa kahũa, nĩ ũhoro wa macani, nĩ gwatuĩkaga makateria matingĩgweteka thĩinĩ wa ndawa no magweteke. Twacokereria nĩ gũkorwo gĩtũcokeria kĩũria kĩu. Twambe tũikĩrie hanini tũracokeria na president wa thukuru cia university ũndũ ũmwe na college kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rari, rĩtwa rĩake nĩ Ian Ikua. Tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka cigimania na ndawa cia kũrebia, no thiĩ na mbere gũtwarĩria kũrĩa namba itũ ya gĩbũgũ 71937 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo wa Twitter @Wega TV. Ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ.
transform your career dream into a reality? Kasarani Catering College is the best place to embark on that journey to greatness. Apply now for our new competency-based artisan, certificate, and diploma courses in catering and accommodations, hospitality management, food and beverage, barista or the coffee expert, and pastry course. We also offer computer packages and beauty and hairdressing course. We are a TVET registered center, also offering NEC exams. Visit us today in any of our campuses. The Machakos campus, located at the ACK Cathedral Church at the former St. Paul's University. The Kitui campus, located at the ACK grounds opposite Parkside Villa Hotel in Kitui. And the Nairobi campus, that is located at Season Stage in Kasarani at Monju House opposite the sub-county offices. September intake currently ongoing, and the first 100 students will get a free college branded t-shirt. Enroll in our stellar catering courses today and unleash your potential. For more information, you can contact us on 0721429839 or 0751211902. The Kasarani Catering College, the kitchen master. Gatho nyingi muno makiria ni twacokeria guku ni Kwega TV gitugi kia ruriri thiini wa ithaa ritu ria keri uria twathi na mbere gukorwo tugikimurika uhoro wa kuhukia ndawa cia kurefia na njohi cia ibango thiini wa Mount Kenya kana mwena wa Kirima. Twina njamba itu kuma kuria kundu gwitagwo Rari, niwe president wa thukuru ciothe cia university undu umwe na college kuria mwena wa Rari, mundu gwitwo President Ian Ikuwa niwe tukire nake. Ndona ndumiriri ni nyingi muno makiria no maragithia na mbere gukorwo magitwirorera ngeithia muno makiria na muthuri witwo Mutito wa Njoroge na mundu witwo Sam Korogo John Walementaite kuma kuria gwitwo na Ikuru gwe twi hamwe muno makiria mundu gwitwo Kamau wa Wangari arauga ndani sana etagwo pilot ni dereva wakwa thia na KCZ arathira twi hamwe muno Charles Hireri wa Shamata wa kuria kundu gwitagwo Badea sub county na mundu gwitwo Peter wa Gashosho Kigumo na keragwe twi hamwe muno makiria tuguthie na mbere gukorwo tukirumurika ndumirisio uria cirathie na mbere ukorwo cikiingira twacokerie tukuite tukumurika horigana na andu amaretwo drug lords maretwo lords tondu ni andu anga nene muno matingikinyirika nginya ni thirikari ngarigwo matingikinyirika ni inyu murakorwo mukirwa na uhoro wa ndawa cia kurefia tugwika atia otore turakorwo tukigwa amwe ao makigwetwo for example ni governor wa kuria mundu gwitwo Cecily Mbarire tukugia mundu wina ucamba githemba kiu ogwake akinem na okwake gweta maretwa makatezia tondu tigo njohi cia kurefia riu ni tuonete gatawa keho andu maranyu mundu gathie na slow motion tuonete ndawa ta Kubel na ndawa ingi nyingi muno makiria njohi cia kuria kundu gwitagwo universities tugwika atia nigetha andu makoma makiumburania otogo iga nota cartels kana andu aria marahota gukorwo me cartels thiini wa urimi wa kahua urimi wa macani urimi wa iria wakora kwina andu aingi ni atongoria makoma maria atongoria ni andu mena ritwa rinene muno bururi-ini na koguo we ngona tuge ni ndi mutongoria haha ngona ndakugweta na wi murata wakwa na tuge ni wabandite campaign yakwa ndeithagia maundu-ini maingi thiini wa kibeca kana ni ndeithagia muno thiini wa maundu maingi ma kibiashara koguo ngona ni kuhota gukugweta ni ngukorwo ndethukiria na ndahota guguthukiria we mwene na nitwahota gu create enmity area ya thiini gatagati wakwa na we na wi murata wakwa na koguo ngona ni bara igukorwo irito muno na nitukwenda atongoria aria magukorwo merute. For example atuonire kuona President William Ruto hindi no marari na kigomano kia minister guthi gusaina contract iria makiheirwo aria maceirwo ndakwenda kumenya kana niwe wamaheire wira ndakwenda kumenya kana ni athiriti yake ndakumenya kana ni mamusupport thiini wa githiono gia 2022 ahotire kumera mwandike marua maku ni mwacero na muuma kuhindi yo na koguo ni onekanine mundu murakaru muno na koguo habari-ini ya ndawa cia kurevia irenda mutongoria tocio mutongoria utakwenda kumenya nie nawe tuiguanite atia nie na githiji tu nao mahote kweheria urata thiini wa kuhura na mba tondu moment warehe urata urakora andu ato ndigwiciri mundu tai na bia wega ni akwota ku import heroin kana cocaine kana fagi kuma bururi uria ungi ayuke bururi-ini wa Kenya yume Mombasa icoke ndituike ya ku distribute thiini wa matura maya mangi koguo kona andu aria marahota kurehe ni andu mena igweta muno thiini wa matura maingi na andu acio nio mahota na kuheo tenda ni atongoria acio maingira to nio mamafandia thiini wa campaigns na ni metagwo tycoons kana goons metagwo tycoons to ni andu
makao me mari matura matiyokaina muno thiini wa ulimwengu wa kisiasa kana thiini wa ulimwengu ungi no ni makao na thiriti cia kuĩ muno na atongoria ingi na koguo kona ona twahũra ndawa cia kũrebia ni thikũ igĩrĩ ĩgacoka thikũ igĩrĩ ĩgacoka no ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrakorwo ũhoro wa licensing. For example thiini wa distributor Kenjuke county tukirora county cia Mount Kenya distribution cia uria njohi iranyuo ni kwina bus irafu kwina bar and restaurants na kwina wines and spirit. Uhoro ici ni urakora riu andu aingi ni mathi mambe kuhingura ici ciretwo bar and restaurant mundu agoka ageti thabu themwe agetia micuba iri na ndicio cingura guthiri ni kumwa license cinguragwo na themwe cia rucie no kwa cihingure na cio irafu ngoci ciagirwo kuhingurwo by 11 no urakora ni cirahota kuhingurwo na tene tondu ngina ni kwahukire uria kwari oko ni kirafu kihingurwo 11 na wines and spirit nacio cinguragwo muno na riu wahota gukinyirira gukorerera irafu ici cia hiro license atia kana restaurant ici cia hiro irafu license atia ukona ni njira ya Google na ni njira itangihota gutaririkio uria maheirwo tondu mena connection na nene haria koguo na menda kuhingura kindu no kuhingura makuhingura na koguo akora ni one of the main challenges iria irahota kunyitwo kana gukorana nayo ni aria marageri kuhurana mbara eno tondu ngiona na mbara eno no ria urahota kumitindikiriria ni mutongoria waku wa itura riu rianyu koguo ni mbara yagirwo ukona gutari kumenya uyu ni murata wakwa kana ti murata wakwa turane na mbara eno tukirora rucio rwitu na nini njugaga atongoria ingi aria meho tha ici matiendaga kunyitirira yuthi ingi muno matiendaga kuona muyuthi uyu ni arageri kuyukiri wageri kuyukira guthagwo ugacoka thi wageri kuyukira ukagutha ugacoka thi tondu nioneka ni uri kura kana ni uri riruka ugeri kumakinyira haria mari na koguo nikiona dawa makaiga ko ni njohire kenyuo nigetha yuthi thire na nigetha mature hari iguru mature mamwiraga ni tukumuteithia tuhere na ndawa cia kurebia. For example ni ndathi na mbere kwira atongoria uhoro wa githomo ndungiuka kwava gukorora champion githomo kana gu champion kiria kingi utavite kuhurana na ndawa cia kurebia afi uhurane na ndawa cia kurebia nigetha tutigirire mundu no ageri kumwira agithio na secondary tonda cia kurebia ici cokete ngino uthiri no wa masukuru ma secondary mafio mwiri uhoro wa kuregana na kuhuthia ndawa cia kurebia nigetha ona kiuma secondary githi university na kure mundu we na kaugi kana we na umenyo wa mathara maria mararehana na uhuthiri wa ndawa cia kurebia no aingio mara champion uhoro wa githomo makariga no kova kuhurana na ndawa cia kurebia mundu agathoma kariki agoka ndawa cia kurebia agatuika mundu uguo koguo twetwo na ndawa cia kurebia tucoke utokoe na githomo naguo bare no tole tugire no tukao mulika aya metagwo barons na nene na maundu maria mangi no na mundu uyu haha thina uria urako kimulika muno makirito no komenya uria maundu maratwarithio na mbere twina mundu uyu to CS ni njugite munini wa president akimagweta na njira nene twina andu megwitwo macifu ni gwiciria ni makinyaniretie wira wao na njira iria yagire ndoria kiuria giki tondu no wagwita kindu gia bata muno makiria ohoro wigimainie na kindu gitagwo njohi ici inyuagirwo kuria kindu gitagwo wine and spirit kuringana na ugiure ndina guonete efati gukwo take away worura no gukora andu maranyuira ku amwe nao ne kwehingira thiini marikia kunywa niguo megukwa magicomoka hihi macifu meki atia andu metagwo OCS meki atia amabitha borithi meki atia tondu gutwikaga mundu o amenyana nao kaungumania gaka ge gwikwo te nigetha kamunywo tondu karambiriria o kuma haria thi ona tukeragia horo wa uku iguru Kenya njuge ona thiku ici githiji matiranyuira mehithite oko ni we wine and spirit ni maigiro to sturuta to twega gutwa haha iguru tu wakora mundu na gatamura ge kani gaka gakahwa na urio ngi haria gakahwa na urio ngi na ni wine and spirit na to wige agi gukorwo yiteka we ko wakora ru thiku icio ni matigire kwihitha tondu oko ni civo itura riri ni mahotete uko na connection oko ni OCS ni mahotete ni manyitanire muthigai ni aroka akoya bia nini agacoka akamutiga mumwike uria mugwika. For example ndonire mwanake ndikurikane tiriko aratwikire wa kuhurwo ni muthigari ni mundu ukona handu handati na tone yagire kumunengera ciringi igana amwira thio cokere agicoka aracukina murumo na aramuhura koguo ukona ru thigari ri ciatwikire ni kuya kindu kinini endelea no rereka kuya kindu kinini endelea rereka na macibo maingi ni mendeirie uguo mandeke njugi uguo macibo maingi matura-ini maingi matihotaga kuona ndawa cia kurebia ni mendeirie uguo kana magikene kiria makineirwo mana matiura na ndawa cia kurebia ni ku regulation ciagirwo gubuatwo thiini wa gutigirira irabu ni cia hingurwo. For example kirabu tuge ko ni cukuru gite go na cukuru o ni horo wa nyimbo ira cirahorwo ku mundu wije ndagu gukorwo akigwa maundu maria mureka kuria gukorwo ni murahota gu contain inegene ria ri kuria no tha ndigwe ci no hetuke handu he kirabu uguo au wage kumenya kiu ni kirabu ki hau uguo oko ni fangi tha ici ndungithi mite igana rimwe utaigwite munungu wa fangi ukona ni bara itarahota kuhurana nayo mauciesi ni moy
kana wakora tuge ko ne mwena uria wita kiajuge kuria gwiturari OCS wa Kimende na OCS wa Kijabi maguko makinyitana hamwe kuona ndawa cia kurebia no ikora OCS wa Kimende ahota kuona na OCS wa Kijabi matiranyitanira bare odege otakorwo ko ne nya mwenda unyitanirwa wa OCS na mashivo na makona mishemanio mingi meetings nyingi muno cia ndawa cia kurebia kumenya tukurana ndawa cia kurebia atia mafe meyana siasa kwa ihinda inini mamenye tukuhukia ndawa cia kurebia atia tondu njohi ne uthiritwo muno thiini wa Mount Kenya njohi no ya mbere ria twikete the most abused ne kuri na thigara ne kuri na mira na fagi icio ingi matingihota gukinya bei hitho hairo na kana ko kinto matikena na mbia niguo ni horo ama tu rore andu no tuko tukimurika andu marako makiamberia ama mako makiingira thiini wa ndawa ici no kuri na aria metagwo addicted aria makorirwo makiingira na makinya handu hatiri undu ungi ni ukora mwao ona matirenda gukorwo makiuma marenda kinya rucini mundu akarahura agathie na mbere no kuri na oringi mundu ena wendi wao kwa kiuma thiini wa uthiri wa ndawa cia kurebia no heka undu kugwetete wa uhoro wigimaini na kindu gitagwo rehabilitation centers nini muno makeria ni meri njiguite munini mutumia wa munini wa mutongoria wa buri mundu gwitwo Pastor Dorcas Rigathi agithie na mbere gukorwo ikindira tugwika atia nigetha tukorwo tugithara anake aria morire angi makimenyaga angi matekumenya na muno makeria nginya tumwana tunini turia turatukire thukuru amwe ni makiumite thukuru ona amwe ni athuri no marenda gukorwo makiuma no gutire na chances cia gukorwo magikoguo undu ungi uhoro wigimaini na cost ya rehabilitation nejwe ni mukoretwo mwithini wa ground ihana atia na mundu ni nyamu ngihota ku afford reke njuge addiction ni kindu kia kimwe utangiota kumenyera ikoragwo the moment watuika addicted na gifidi fulani the moment watuika addicted na cino yari kiuma ngoini irio kiraro cine ngahingurira ngatinda ndimirore hau ngine thira ko the moment wingire no utheri wa ndaci ya kurevia ko ne fagi igwiciria ya kumenyera yamenyera mwire wa kuona utagucitie kana ugucitie kana uyite joy no tanyuite uturaga wi muriu onekaga wi muri ukerekani undu wa mbere ukagia giko undu wa mbere ukonekana uri uguo wonaga oneago murigo kuwe handu wa 50 ukaneo 20 handu waki ukahuthirwo uguo koguo rugo wiga andu ingi ni matwikite na me addicted muno na ndawa cia kurevia no koguo mundu wena wendo wa kuma for example ndaigire munini wa mutongoria bururi aridi arugamitio ni muriu barabara akimwira nie ni ngereti kuremwo gutigana ndawa ici no ngaremwo tondu ndathiko ndaikara kugeri gutigana nacio ngakora kirabu ni kihingurirwo ngaingira haria nganywa ngakora guku ni gwikiri atia ngaingira haria nganywa ugakora andu ni matwiki addicted na addiction ni kindu kiuru muno to ndigweci no hote kuruta ni tikaundu kanini kwiruta haria na togwiga ni uhoro wa rehabilitation centers ni kwina ikundi nyingi muno cikoretwo cikigeri gukiroya gukioya andu aya addicted for example ni kuri ikundi gitagwo Top Focus Kenya itokoragio ni mundu witagwo Njoroge Mura kuria mwena wa Kiambu na Rari ni gikorwo gikihota gukorwo na awareness makamanyita makamoni inyuti ati ni tumumenete ta community inyu muri ito muri onake ta ithe muri iritu na anake ito no ni tukugeri kuhota kugeri uria tukumukura kuma ndawa uhuthiri-ini wa ndawa cia kurevia ni ametagira ngina mutani wa Muratha haria wimendere kwa Kiambu na ruo kona iyo ti njiganu andu ani makwenda handu matoro ngina irathi oko ni thiini wa period ya mieri 3 matoro rehabilitation centers mahote kubundithio na mundu ucio akiuma hau ni andu ingi ni mahotaga kugaruruka na koguo thogora wa rehabilitation center gwicici na goro muno makiria 200 kana 100 the moment watoro haria guikara tu thiku cigana ona hote gwikwo ati na ni wakwa ingi no ni mararimo gutiga tondu haria no akora treatment bado tijega na kinaki all the moment thirikari ingiota kuingirira kwetukira minister wa youth and sports Babu na Mwamba na makiota kwa na ma governors na ma MPs mote guthondeka no ma make sure in every sub county ni mahota gu create rehabilitation center nigetha andu aria mahinyiriirio muno ni uthiri wa ndawa cia kurevia na mena wendo wa kuma ku handu mari twaragwo gwa bure na makahota gutiritwo na guthondekwo na makiuma hau makorwo mari andu macenjetie no the moment una ru oko ni CS wa youth and sports Babu na Mwamba maundu maria focusite muno ni sports akariga no horo wa youth na youth muno ni matigitwo muno thutha na njira nene maundu mawe ya gukorwo akiromboia oko ni maundu ma guthie kuuru na first class ndege ciake maundu mau mwafe matigitwo ave tutige njigira uthiro kwa rehabilitation center emwe kure mwena wa Kimende na anake itu na iretu itu ni makuhota gukurwo mo thiri-ini wa ndawa cia kurevia koguo mucii ni arona ndingihota kuriha 200 ni ndathomithia mwana ona makiria 400 nginya university akigira ndawa-ini cia kurevia na thaici arenda ndimurihire 200 athie rehabilitation center koguo na ciari ingire mararemwo koguo thirikari apart from githomo apart from gwaka barabara kabara icio turagiakira gikorwo aria turakira ni matwikire addictive na matirahota
gwikura kuma thini wa ndawa cia kulevya mathondeke rehab centers icoke tumathondekere barabara niguo nĩ hega mũno makĩria keturanie kĩũria gĩkĩ he mũthuri ũyũ haha ũranjũria kĩũria etagwo Anthony Gacunga nĩwe Dr. Hook aranjia ndĩmũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Aida Njũgũna ageithĩke mũno agacoka akoria kĩũria atĩrĩrĩ nĩ mũrateithania na kanitha gũkorwo mũgĩcokeria mbeũ njĩthĩ ngwenda tũkindĩre kĩũria gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Anthony Gacunga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtũma kĩũria kĩu tũranie atĩrĩrĩ tũraigua nginya hĩndĩ ya mĩario ya wĩiguano gwĩtuĩka atĩ kwĩna bodies ingĩ cibatiĩ gũkorwo cikĩjoin hands nĩgetha makorwo makĩaranĩria tũkaigua angĩ makĩenda gũkorwo makĩingĩrio thĩinĩ wa mĩario ĩno kwĩna kanitha kwĩna bodies ingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya toguo wakorwo ũkĩgwete ya mũthuri mũrata nĩ marakorwo mũkĩnyitanĩra nao nĩ maretĩkĩra gũka on board nĩgetha mũkorwo mũgĩteithĩria gũkorwo mũgĩthara mbeũ njĩthĩ reke njuge unyitanĩri witũ na kanitha kana na ikundi ingĩ nĩ ũrahota gũkorwo nĩ wĩthĩ mũno to the moment twakora mũndũ ũrĩa nĩ arona tarĩ mũnene mũno ithuĩ tũkĩmwĩra turenda gwĩka ona twĩna strategy no nĩ arona tatu yani ni arona tari mundu mukuru muno ithuĩ tukimwira andũ nini muno kũrithi kumwira turenda no no ndacokeria ngatho tondu gwikundi imwe cikoretwo citunyitĩte mbaru muno thĩinĩ wa mbara cia ũhũrani wa ndawa cia kũrebia na ndakenera muno atungatĩri arĩa makanitha marĩa meyumĩrĩte okorwo nĩ wokoya magapartner na ithuĩ for example we gĩkundi gĩtagwo Prophetic Generation gĩkoretwo gĩtunyitĩria muno nĩ kũrĩ Pastor Muthotha na Pastor Shem makorwo me mustari wa mbere nĩ atungatĩri aya nini nĩ ayuthi atungatĩri makoretwo muno magĩtusupport ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na makona magi create awareness iria thĩinĩ wa itura for example kuma rucio nĩ magakorwo na crusade nene muno hari itura ritagwo Magena na nĩ njona nĩ ngamĩattend haria kuhota kuhunjiria youth itu na after that nĩ magakorwo na kesho na haria kanitha-inĩ wa KAG Magena kesho nĩ gakorwo nĩ ya youth na kumahunjia na kumera tutigana na ndawa cia kũrebia nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũngĩhota gwĩka tondũ tũrigana mũndũ atigana ndawa cia kũrebia reke athiĩ ahonokete kĩrĩa mwathani ũnjĩnjĩ tũthiĩ thuothe matu-inĩ nĩguo na hihi no tũre nĩ challenges irĩkũ mũrakorwo mũkĩgerera tondũ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria nĩ challenges irĩkũ mũrakorwo mũkĩgerera thĩinĩ wa mĩbango ĩrĩa mwĩnayo nĩ njũĩ koretwo mũhari-inĩ wa mbere tũrĩa tũkwambĩrĩria ũhoro wa campaign ici na ũhoro wa kũnyitĩrwo nĩ thirikari ikundi icio o toguo wakorwo ũkĩgweta hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũrakorwo mũkĩgerera na mũno makĩria tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrakorwo mũgĩcemania nginya na andũ aya makoretwo makĩingĩrĩte thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia na mwako mũkĩaranĩria na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe challenge ya mbere reke njuge nĩ kwaga mbia ndo ndingĩũka gũkwĩra ũtigane na ndawa cia kũrebia ndakwĩra ũtigane na ndawa cia kũrebia wĩke atĩ ndakwĩra nĩ ndagũthondekera wĩra ndakwĩra ũtigane na kũnyua ndawa thiĩ ũrute wĩra ũkĩonyue hwaĩ-inĩ na tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na handũ ha gũthiĩ akona reke atinde harĩa anyue koguo challenge ya mbere nĩ kwaga mbia na kana kwaga support ĩrĩa ĩngĩhota kwĩra mũndũ ũtigana no wĩke kwaga option ndakwĩra ũtigane na ndawa cia kũrebia wĩke atĩ koguo ĩyo nĩ ĩmwe ya challenge na nĩkĩo twahota kũrayas na the office of the MP the office of the MCS kũrĩa rari mote gũ create opportunities na mokote create link kana bridge thĩinĩ wa makambuni twakwĩra ũtigane na ndawa cia kũrebia twakwĩra kwĩwĩra kĩnjabithi wa puraya twakwĩra kwĩwĩra makambuni ya macani ya kagwĩthi wa puraya twakwĩra kwĩwĩra kambathi wa puraya koguo challenge ya mbere nĩ ũhoro wa opportunity na kwaga finances ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwaga gwĩtĩkĩrwo thĩinĩ wa community community nĩ marageri gũtuona ta tutarahota gũfit wega thĩinĩ wa community yenyewe community ĩratũiyũki na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩkĩo ĩroneka nĩ mbara itũ tũrĩika rĩu rũngũĩria tũtirĩ na ũnyitanĩri witũ na community kana na aciari koguo nĩ tũrahota gũkorwo na challenge nayo nĩ challenge the main challenge actually tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũhũrana na mbara ĩno tũtarĩ na ũnyitanĩri wa community koguo nĩ ngũhota kũhũra community mũikari wa kũrĩa gũtherari mũikari wa Kĩnjabi okorwo nĩ ũhũrani wa ndawa cia kũrebia tũnyitanĩre twĩ hamwe tũhukie hũthĩri wa ndawa cia kũrebia na tũka harĩa ithuĩ twĩ ciana cianyu tũkiumĩte kũrĩa kũngĩ na ithuĩ tũtikĩrĩega mũno gũkĩra acio tũrageri kwĩra maime kũrĩa ithuĩ bado harĩ amwe bado mahũthagĩra ndawa icio no nĩ maimire koguo ithuĩ tũrĩ andũ akwanyu na tũrĩ ciana cianyu koguo mũgatwara mũkĩarĩra twahota gũka matũra-inĩ kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩwega mũno makĩria ikuona no twĩre hihi andũ aya marakorwo makĩhũthĩra ndawa ndaigua hwete ũhoro wa wagi wa mawĩra no kwĩna angĩ nao mena mawĩra na no ahũthĩria ndawa ici cia kũrebia hihi itũmi ciao nĩ irĩkũ na mũno makĩria tũkĩrĩkia no twĩre ũhoro wĩgamĩne na ũrĩa tũkũhonia kĩronda gĩkĩ tondũ ngwĩciria nĩ kĩronda kĩnene mũno makĩria na o gwakĩa gĩkahana tarĩ o gũthiĩ na mbere kĩrathiĩ na mbere gũtogota tũgwĩka atĩ nĩgetha tũmatume kĩronda gĩkĩ na mũno makĩria Mount Kenya reke nyabe njuge arĩa marĩ mawĩra na nĩ marathiĩ na mbere na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia tũgũire kanini tikoru nĩguo no rĩu kĩndũ gĩkwenda nĩ regulation tondũ maraigia ũhoro wa kuban TikTok reke mamiregulate na ithuĩ ũhoro wa gũkĩnina reke tuge tũnie ndawa njohi cia ibango na iria ingĩ no rĩu nĩ kũrĩ ici ingĩ cikĩhũthagĩrwo ici thirikari ĩgĩtĩkĩrĩtie tũhote gũkorwo na nĩ tũrahũthĩra kiwango kĩigana ũna okorwo nĩ mathaa ma wĩra ingĩ mathaa marĩa matarĩ ma wĩra okorwo nĩ weekend kĩrĩa ũhũthagĩra na regulation bado nĩ gũteithĩrĩria mũno kũkia
huthiri wa excessive na mega na no call that excessive consumption of alcohol is good to your health na bado wale marota kwenda dawa ici ni matige kwenderia arutwo ni matige kwenderia aria matakinyite miaka 18 gwikona regulation ni ati no ukakugura kiria njohi kana kiria kingi uragura ni ureti urehe gibande to reko ni matungata mothirikari ni guthio getu urehe gibande ni andikitwo ni andu aria makinyite miaka 18 ndugithia andu nawe kugura wiro ringira gibande ya nigetho nengerwo ni njira imwe kuhota guteithĩrĩria kuhukia utheri wa ndawa cia kulevya thiini wa matura maitu na muno makaria bona ikua ni njui ndereti tutingeni no muthi tondu twahutia o kanyamu kanini muno ona ngugo tha ringi nigetha tukorwo tukimurika ndereti ino na ndu kaume hau tatwirite uhoro wa mubango uria mwe naguo ta gikundi kia ni lusa kiremo murako mugibanga na andu mekumukinyira ate tondu na mundu gwitwo ndagitari Gacunga kana Anthony Gacunga Dr. Hook wa kuria kwenda gundu gwitwo kikuga kiuga tuhe namba ya ikua heana namba yaku ndu wa mundu ringi ndagenda kwa support we na go support ginya gikundi giki na uria muko mugikinyira andu na muno makaria program ino igucoka ri na andu meko makimikinyira ate aria mekuria matura marari na country ya Kiambu reke njuge twina maundu maingi muno actually twaiga tuna wachosha na kazi tuta luksa twaiga ni tukunogia aikari a kuria rari na Kijabi na wira uria ithuĩ tubabangĩire wa mbere twĩna na ikundi gĩtagwo KUPSA gĩtongoragio nĩ Harrison Ing'ang'a tukaiga nĩ tukuona mentorship cia arutwo twakona mentorship ni tukamera uhoro wa ndawa cia kulevya kwa makiuma harĩa secondary ri nĩ makorwo tumea wĩ uhoro wa ndawa cia kulevya uhoro ũcio ũngĩ tukuona tournaments tuna tukuona tukietha tukurobe funds kuma thirikari-inĩ twethe funds kuma makambuni-inĩ twethe funds kuma makanitha-inĩ na partners ingĩ ta Dr. Hook acio maigo nĩ magũpartner na ithuĩ twethe funds gũtigĩrĩra nĩ twatoria ũhũthĩri wa ndawa cia kulevya apart from that nĩ works ni tukuona goko nyingi muno cia kura ndawa cia kulevya planting no tukuona cio na twina mibango mingi muno ta luksa for example ni wa Jumene roka mweri 26 ni tukuona kirugurio kinene muno harĩa Kimende amuka resort etagwo Forest View Resort ni gomithanitie makiria ya youth 500 gutigire ntuhota ku ni tugeta partners for example na kada ni one of them aria mako magipartner na ithuĩ kwa ni mako na sensitization kuri arutwo na kuri youth horo-ini wa huthiri wa ndawa cia kulevya igakorwo Forest View Resort nitwakona atongorĩa ingĩ tha ithatu ngina guthi harĩa tha 8 apart from that nitwakona program nyingĩ twagudaiga mentorship talks awareness tournaments gutigĩrĩra nitwahota gukinyĩra mũyuthi wothe ũrĩ harĩa mwena wa Rari gutigĩrĩra nitwahota kuhukia ndawa cia kulevya tume constituency level to the county level and to the national level na uma ati ni tukuhota kuhurana mbara no ya uhuthiri wa ndawa cia kulevya tuhota kunyitanĩra twithuo tutatongoria twitania twita community na youth ithuĩ twĩrĩa youth arĩa ingĩ aitũ ithuĩ nĩ makĩigua to tukĩrĩ the same age mates the same age groups tuhote gutigana na uhuthiri wa ndawa cia kulevya wega muno makĩria nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda gũsupport kana gũkinyĩra ino heane namba mundu ngira utukinya twita group ni turi na page cito kule mwana wa Twitter itagwo Luxa KE, Facebook ni Luxa ni Rari University and College Student Association na apart from that na mwana wa TikTok bado tukiriona na account na platform ile ciothe gutwetokera guru Luxa apart from that ukena namba yako ya chairman 0768 168 662 iyo namba ile kweta kuginya nao nege fogo mugwanja ithathatu inyanya imwe ithathatu inyanya ithathatu igere 0768 168 iyo namba ile kweta gutukinyira tugera partnership meto partner na makambuni kiumbe tupartner na thirikari gutigire ntwahota kurwa bare no twi hamwe niguo gwiciria umwe wa munene wakwa mundu gwitwo James Nyaga Gathuku anokorwo ukirugamirira mitambo ni arerorera na wa county ya Kiambu rauga very brilliant young man keep up ne juni ya namba ne kugura dufia rogo ithene rejabe gwitwo Makaveli Smokers rauga twi hamwe muno makiria kundu gwitwo kuma Magina tuned na ni akena muno makiria na rauga ati ugeithie njamba yaku ni uri PA wetagwo Kienjeku umugeithie muno makiria asante ndona njamba yaku tugucithoma na ihanya mundu gwitwo Wanyoike Sokomoko rauga ni ndakinya na ni wacira wega muno makiria mundu gwitwo Kamau wa Ngari good idea from the young man asante sana mundu gwitwo Elija Njuguna rauga ikua endelea na kazi kabisa na mundu
mundu gwitwo Anthony Gacunga nitukomuonete ndona mundu gwitwo Aida Njuguna arauga MP wetu wa 2027 ni gicigo kiriku kia ubunge no cio ni andu maraiga atende no tone ona mageti kuni poach muno kuma university ini wa 2022 ni majirete okoro turugamire VMCA oda mereke tuhorere oda kibere idari agaire kinya gate mwario wa andu ni mwario wa Ngai ko no gia tugirike mwario wa Ngai. Asante sana andu ni ngimuno makiria ndona Gacira Kamura mundu gwitwo Muriithi Alex kuma kuria JKUAT Gema na andu ni ngimuno makiria gwiciria andu meci tutingicinina ciothe na mundu gwitwo Mutito wa Njoroge ni arauga tugeithie muno makiria na thie na mbere kurugamira andu na njambe gwitwo Sam Professor ona ke thiini muno makiria na andu ni ngimuno makiria wanyo kicoko moko ntomuona. Asante sana tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira guka korania na ithuĩ guku kwa Wega TV na ihanya muno kofa ugicokeria ngatho githĩnji asante Wega TV ni kunyita ugeni mbeũ njĩthĩ thiini wa tabarĩra tumiroragĩra muno kuria grassroots gwĩtaga ageni banja na magĩcina ithuĩ tukenaga muno nyabe ngĩcokeria ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na nĩ ũndũ wa gũtune nyabe ngĩcokeria timu yothe ĩrĩa ĩratũteithĩrĩria thiini wa kũharĩria ũhoro wa launching itu mwana wa muthenya wa Juma Buksa Mkusa the young future generation itongorwo ni Mutito Njoroge na the Sam Professor na aria ũngĩ matuteithĩrĩria thiini wa organize event hiyo na the committee yako itongorwo ni law firm ya Buru Njuguna law firm agĩbũĩ na Elizabeth ndamĩra tũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe na Ngai nĩ akaririkana tokwĩragwo mũndũ ũrĩa ũkunda na gĩtũmaĩ onake nĩ agakunda tũmaĩ na mũrata wakwa mũno Kimani wa Cira nĩ aratwĩrorera ndakĩmũtũma ngeithi nĩ agũthiĩte mwena ũrĩa wa Mũrang'a na nĩ onake ya githĩnji kuthi mwena ũrĩa warari Kimende ona scholarships irahe ona nĩ MCA wa Kijadua anyotwa mwera kwa ndai mahano tũgũthiĩ kũnyitanĩra na mũtongoria ũcio na Kimani wa Icũng'wa nĩguo. Asante sana umageithie muno na umere nĩ tũrametha mũndũ gwĩtwo Deputy President nĩ aramerire moke media-inĩ maheane ũhoro nĩ ngatho cia mwanya muno makĩria no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaria na no tũgũthiĩ na mbere gũgwĩta tondũ maũndũ nĩ maingĩ muno ma gũcira nawe na atongoria arĩa angĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia hau no ĩndĩ mũndũ gwĩtwo PM wa mbarĩ ya Wamera no arakorwo agĩcokeria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ ngĩrĩa gatatũ nĩ rĩa mũthia nĩgetha oke nake agĩtũhe ciĩgĩmo-inĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩhiko na mũno makĩria tũkĩmenye mĩario ya kĩhiko ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩhana atĩa kũrĩa tuĩka kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kaunti ya Mũrang'a atĩ athuri makoragwo makĩenda kũmenya atumia ao mathire kũ na kuo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nairobi kũratuĩka atĩ kĩrĩa gĩtongoretie mũno nĩ atĩ atumia nĩo makoragwo makĩgaya mĩcara ya athuri ao. Icio nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩhinyĩrio wega mũno makĩria na mũthuri mũrata mũndũ gwĩtwo PM wa mbarĩ ya Wamera marĩ na mũgeni wake mũthuri gwĩtwo Dennis Prince ũrĩa nĩ mũtarani wa ciĩgiĩ kĩhiko. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ ũtindie wega. Goodbye and good day.